I have considered that such infractions are crimes against Mwananchi, individually and collectively, and the decision to prosecute is in line with safeguarding the public good. Andũ anana gatagati ka 28 arĩa makuruhanĩtio na ngukumio ya waki wa demu gũikio ngono, arĩa ni hamwe na Minister Henry Rotich na mwandiki mũkaru wake Kamau Thuge. Arrests ile TPB amefanya, that one is very okay. Sababu hata kama mtu ni yetu na ameipa, hatuna uhusiano. Hiyo ni pesa ambayo anakula peke yao na watoto wao. Aikari a Elgeyo Marakwet kuga aria othe makuruhanĩtio na ungumania wa waki wa demu cia Aror na Kimwarer makue mũtharafa wao. Niĩ wĩra ũyũ ndingiuga nĩ mũru tondũ hakwa nĩ ũndeithĩtie. Ndĩna ciana 6. Aikari a Rũriĩ Gĩthũrai 44 kumenereria kwaga kũnganio gwa gĩko gũkũ arĩa mateithĩkaga na gĩko gĩkĩ makiuga ũcio nĩguo boco wao. Na aikari a Kawĩra Gatũndũ ya Rũgongo kũrũrũngana makimenereria kũragwo kwa mũthuri ũmwe wa nyumba 10 nĩ ũndũ wa kũhũrana na dawa na njohi cibango.